Nĩ ituura rĩa Kahuti mwena wa Kiharu kaunti-inĩ ya Murang'a kuria turakora aikari marĩ na kieha magĩcũrania kĩrĩa kĩrarĩire kĩngĩ thutha wa andu eeri a nyumba imwe kuragwo utuko wa gukia ũmũthĩ nĩ gacukuru kao. Gũkĩrĩkana Mwikuiro ũrĩa ũratabanirie ngero ĩno arethaĩte na itimu na matharaita mangĩ hĩndĩ ĩrĩa arahithũkĩire eeri acio mateharĩirie. Kuringana na aria mariganĩtie maretirwo nĩ mbugĩrĩrio nene ĩrĩa ĩrarĩ mũciĩ-inĩ ũyũ. Riu mwanake ucio kurarĩ na thĩna reke njuge tondu natuoka ni arehingĩrĩirie kũu thĩinĩ akahinga mirango eeri kũndũ gũtangĩratonyekire. Na riu tũrakĩambĩrĩria kuga mbuguko muthuri ũyũ umwe guka ũyũ wa guku mũciĩ ũyũ kuringana na ũrĩa tukĩmuruta ngari turonire ni arathirĩte no umwe ndarathirĩte. Ucio riu arakĩambia gũtangĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ na marakĩmuhe first aid turacoka twerwo nĩ tũkũheo rifaro na turaheo ambulance ona ihenya na marakĩmũtangĩra na arekĩrwo drip. Ithuĩ tũikaire ambulance-inĩ thĩinĩ na ndagĩtarĩ akaingĩra niguo turonire arĩa turarĩ nao turarĩ tũthi nao mambia kũmũthikĩrĩria gĩthũri ũguo. Ndagĩtarĩ nake rĩrĩa arathire ararora aratwĩra tume. Ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩire borithi gwĩkinyia mũciĩ-inĩ ũyũ kuona thutha wa Mwikuiro kuraga guka aake ni aracokire aracina nyumba ĩrĩa mararĩ. Aikari makiuga Mwikuiro ararĩ mwanake mũhoreri na matirĩ marakuo nĩkĩ kĩrathire na mbere. Munene wa borithi wa kaunti ya Murang'a Mohamed Farah ni akirete mukonde ndeto ĩno. Officers wetu walienda huko kidogo, walitumia nguvu mbaya ile inatosha kwa sababu walikuwa walijaribu kutoroka lakini wamemshika. Sasa yeye yuko hapa police station, tunaendelea na uchunguzi. Tumemwona ni kama mtu ambaye kichwa si mzuri lakini hatutaki kuamua kama polisi. Tumempeleka hospitali tujue mambo yake iko namna gani, alafu kutoka hapo tumpeleke kotini. No ona kũrĩ ũguo ni maugĩte kwahoteka gĩko gĩkĩ kĩracũngĩrĩirio nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, makiuga nĩ ũkoretwo wongererekete mũno mwena ũyũ gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ. Guku bangi nĩ iranyuo na njĩra nene mũno na njohi. Koguo rĩ tũtingĩmenya kana gĩko kĩu nĩ drugs iratũma kana nĩ atea tondu ndakoragwo arĩ mũndũ wa gũcogotha na ndarĩ maũndũ maingĩ. Nĩ gĩko kĩna magigi gĩa kũraga athuri a rika rĩa matathi kĩrĩa gĩtigĩte aikari a ituura rĩrĩ rĩa Kahuti na kĩeha kĩnene. Ngĩribotera Kameme TV kuuma ituura rĩa Kahuti Kiharu kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.